thiini wa riendekithia riria ritwaritwo thiini wa mbunge ya bururi-ini kiama kia ene thukuru cia andu kiumbe marenda thirikari kurugamagirira ngarama ya githomo kuri arutwo othe hatari guthutukania mathomagira thukuru iriku, makiuga ikinya riri nirikunyihia muhatikano uria ukoretwo kuo thiini wa thukuru cia muingi. Na sio shule za kibinafsi ambazo zinataka hizi pesa, ni mwanafunzi ambaye yuko katika shule za kibinafsi. Joy Mugabi, marugamiriri munene wa thukuru wa Steph Joy, akiuga kuri ona nganja cikonie mahuthiro ma kigina kiria kirutagwo o mwaka niguo kurugamirira githomo giki gitari marihi. Already thirikari ni yataririire mbeca cia o mwana na riu no mathie cukuru, that is mathie for example secondary school, mbeca icio citikinyaga kuri private sector. Kiuria ni atiriri, mbeca icio cithiaga marauga ikinya riri ritirongoreirie kwambatiria ngarama ya githomo, kuona onao ni mehariirie kuguithia marihi angikorwo thirikari ni kuyukia riendekithia riri. Ta imagine thiini wa school fees ito tugitinia na 10,000 ona gukorwo ndina ciana nyingi. Exactly. Kuringana na ndoro, mamwe ma mathina maria makoretwo makigumira ruhonge rwa githomo ta unyihu wa arutani, wagi wa irathi na mangi maingi ni megukorwo makinyihanyiha. Tunasema tunahitaji pesa ya kuweka infrastructure. Tunataka pesa ya kuemploy more teachers. Lakini ukiwa na wanafunzi ambao waenda kwa shule za kibinafsi, infrastructure needs itaenda chini. The demand for teachers will go down. Hari o mwaka thirikari iheanaga ciringi 22,244 kuri o murutwo thiini wa thukuru cia secondary cia muingi na ciringi 1,420 kuri arutwo a thukuru cia muthingi. Gutire mwana wada na wa mugongo, na uyu niguo uge wa aria marugamiriire thukuru cia andu kiumbe, makiuga ni ihinda riu manyitanire na thirikari kugacirithia githomo kia mwana o wothe thiini wa bururi wa Kenya. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, etagwo Gina wa Wadiro.